Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ, monanio ma ũrĩmi marĩa mekagĩrwo kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kabirũ-inĩ matikoretwo kuo. No kamĩtĩ ya monanio maya maugĩte mĩhang'o ĩno nĩ ĩgakorwo kuo kwambia tarĩki 7 mweri ũyũ. Rĩu mĩhang'o ya gũtheria kĩharo na barabara nĩ ũndũ wa meharĩrĩria maya ĩkĩnyita thing'a. Kahingũra mĩrango mũthenya wa wetatũ, that is on 7th, and for 4 days running, kuma wetatũ nginya juma, nĩ tũgakorwo na ũhoro ũcio wa kuonania monanio macio maitũ macho, na nĩ ingĩenda kwĩra andũ aitũ nĩo twĩtaga showgoers atĩ mũrĩ anyiti ũgeni gũkũ gwitũ Kabirũ-inĩ. Marauga maratanya makambuni, mathukuru, ikundi cia atumia, andũ ethĩ na arĩmi ikinyĩtie 100 gũkorwo makĩonania mawĩra mao monanio-inĩ macio. Nĩ ũhoro ũcio wa gũtũgĩria, ũhoro ũcio wa maũndũ marĩa merũ marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa ũrĩmi hĩndĩ ĩno ya kĩrĩu. Rĩu to ũrĩa tuoyaga theci na tukoya icembe, nĩ tũrĩ maũndũ mangĩ tũrerwo, ũhoro ũcio wa gwĩkĩra bataraitha, ũhoro ũcio wa kũhanda mbegũ citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Makoria arĩmi makaumĩra nĩguo kwamũkĩra mathomo nĩguo gũkĩhũthĩra kũgacĩria ũrĩmi mwerũ na wa kĩrĩu mĩgũnda-inĩ yao. Na nĩ mathondekete cũĩ ĩno magakorwo mamĩgemetie na njĩra nene mũno. Akorwo nĩ ũhoro wa ũrĩmi, twĩna andũ metagwo Kenya Seed. Amwe aitũ nĩ tũgũthiĩte kuona tũkona atĩ andũ acio nĩ meharĩirie wega. Twĩna Ministry of Agriculture, nao nĩ andũ meharĩirie biũ. Twĩna Livestock, onao no meharĩirie na njĩra nene mũno. Monanio maya matanyĩtwo kũgucĩrĩria arĩmi, onjoria na aikari a kaunti ciothe cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Thutha wa mĩaka ĩrĩ, mũikari wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ akerwo ena mweke wa gũka na kuona na gũthoma ũrĩa angĩgacĩria ũrĩmi wake na njĩra cia kĩrĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Monene.